Yes. Siku poa. 26th. Uko salama? Kabisa. Siko na ubaya hata kidogo. Hujaona Rukure? Bado. Sijakutana na Rukure. Yes. And mauga atiriri. Mauga Israel nirahotire kuraga mundu urahingiriirie meri. Kule Street Hormuz. Ni mauga mundu urahingiriirie meri ni maramuragire itakwe ka maramuragire hoe ka maramuragire ri. No ni mandirira ha kuitukira kanua ka mundu gwitwo Njogu ya Wachira. Mauga ati ni maroragire mundu ucio. Na riu koguo meri no ciike atia? No cihituke. Na riu koguo uhoro konainie na mafuta. Maiga meri rikuite maguta no ciikete no ihituke ri turakiuga okoro guo niguo gugithiete ri ithu tutisapotaga njoragano asa no aikorwo mundu ucio arabataraga kuragwo nigetha maguta moke ri tukaiga na githungu so be it goitika guo yes na ndachoka ndona nyina wa Wanjiru kati we uwe guku oyo guku maito kwerwa atia maito kwerwa atia otire na urumzai uri okuo awega feel good to see you too. Yes, it's been a minute. Yeah. At least otina kinya December niguo tutonanite na ni wega undu ucio ni mwega. Yes, ndauga njuke ndimugeithie na ni weka wega toroho ni aranjirire arakwira atia many miss tumekumiss sana tumekumiss reke twambe tucoke haria Baranginyo twambe turanie atiriri muriona muthuri uria waku bado uko na yule nani huyu Yusef mko bado na yeye? Kwani tulikuwa na yeye? Aya usema mnakuanga na yeye. Sasa unaona yeye ndo alisema si mimi nimesema. Si ndio nauliza. Unajua when it comes from one side I also need to ask from the other side. From my side yes. Mimi siko na yeye. Na hindino ndiramwona mugithondeka thenema nake ka rucio mukoragwo nake. No wira. Kai ngukuritie atia? Asa ni orio kome frese. Ndio ndo moru ko frese te nguri ka muri ona mundu uria mukoragwo nake. No turaruta wira. Yes. Na gatheri ingi. Na baby T. Yes. Mukoroste. Muko bado na yeye. Tuko na wao bado. Very good. Leo ni rika rito. Mwana anaruta wira na rika rito. Ne tiki mwana ucio. Tukwenda okumenya mukoretwo muhana enda twakimenya ati ni mukoretwo mukiruta wira mwega. Thank you. Asante sana. Asante. Na karibu nitone twakuona uringi. Ugicenjanie gimarangado. Yakunyita ni atia? Yakunyita. Anyita. Ndonanyita. Yakunyita. Oko gutirira go mathama ya. Ore gwithekera gwikera. Kora maithori ithui. Acha riko kwenda ukwe. Hata kidogo. Ai maithori ai. Maito mathiaga nda. Ntugikenei. Riu ni gukena. Ukigua wega. Na okay fine ni wega ndike tukembaniririo na another level. Hujaolewa? Bado. Hujapata mtu wa kukuoa? Bado. Utafuti? Natafuta. Sawa. Natafutwa. Sawa. Kogo ndio gwa mukinyu? Sawa. Andu ahumuka. We have one for the asking. Wena mundu mukinyu. Andari na mundu. Tutira kumya kaina mundu kandari. Twena mundu mukinyu. Kogo nginya guthia tenda kutegua huko mbere. Ndio moragia ati wa muri ati ka wina mundu ko ni urenda kana ni ucio ngi. Acha no ire problem ni atiriri. There is one thing. Thino acha jamukari. Udangiona muthuri. Yes. Dangiona. It's very hard. Yes. Kuona muthuri. Rwanyita. That is very very hard. Yeah. Content na structure ya shuyo is very hard we kuona ke muthuri tondu nacio kwiragwo mbogo nyinge ithire ki thathi riu cwere angionera muthuri serious nino nigina ndu atuike ati winyititie tocio ngitukoragwo nake
conditions waruti haha ri ici akinyo oja wa stairs condition yagakiaga ciathira kana nginya ukorwa ngawiki ciathira maundu ma muthemba ucio. Yes, the world now needs a mundu flexible, mundu renda kugeria maundu na ready to learn. Kugeria maundu, mundu kugeria maundu. You run in practice. Yes, see where it can work, where it cannot work, and you move on, because the world is not static. Yeah, the world is dynamic. Riu koguo no nginya ugaikara riu umenyete kiundu kia muthemba ucio na ni wega oguo rerwo niguo. Ni wega. Ti bata gutinda ugite time. Yes, maundu mangire umenyagira ukamanyera kuria mbere. No riu angikorwo ugietereire muraika ri hindi mathagu marathondekwo na nio magoka na karumbeta kaguo ere mathagu marathondekwo itu ria iko kogo ri kwa makamba kuma oguo ri goko ni muraika wetereire ri reke tukiuge in the process ya gwithondekwo koguo you still got time na ko ni mundu wa thino wetereire ri maguo ko munyitanite moko tha ici mugitembea pamoja seeing where it can go wrong and maundu maria mungehota gu solve maria mutangehota ri you call it quit. And you move on. And you move on and you move on. Aiko ko TikTok ni ronete mutumia akiwa na miaka 52 na retha mundu inyue kubaya ni mbaya soko ni mbaya inyue no murake no mwangi arenda Kamau uria tuthiete riu nithe ndona maundu mathiete macenjetie na akawanji kuna Jane riu maundu marathio magicenjetie riu you also need to learn how to live on your own. Whether you wait for long or you do it immediately, you might still experience the same. Njia ni ile na utiramakania kana urahikio ni mundu mukuru kana urahikio ni mundu mwithi othe mwambagiriria hamwe kuhikania no ngetera ati anga udeti mundu atanga miaka kenda nigetha umumenye wega no ngio no mwire next month turariha nyumba igire ciake. Yes, the experience will be the same. That's the constant. Yes, it's always about matters of the heart, because anybody, the problem is that na ne hojeraga andu athino umakorete muno ni ati mostly andu aya matihoyaga thuri ndutwaraga ita prayer item ni matwara maundu maingi muno muno makire no ni undu wa maundu maria maiguite no ria monete ri ukona iyo ndiagu ukorwo iki a prayer item reason being urathikiriria everywhere. Yes, ukaigua uria marriage ira malfunction ukaigua relationship uria itarathie na mbere koguo undu ucio uthiaga slowly by slowly ukiwagagira ki kiene na hinda ria kuna we ria kinya ati ni ria gukigua ati ni urakenda kuhikari you don't put it as a prayer item. Ona ukitweka ati no woka no waingira kuo ukagira kuo wetereirio nawe no uriuma uri ari angi maraima no ko hiyo na nduri no ndu ucio ri uingiraga in a very awkward position within yes no atonya but in a very awkward position such that the foundation is very shaky. Yes, ona ugitonya the foundation ko ingi mathia meheanite by the way no magathie ko makiro to maundu turi iguire ngigwa ngani igwa ni kyo tumire ime ngani na kiugo kyo tumire ime ngani na kiugo atumataraga ugu riu no akiona riu ningi utagitwarire Ngai uhoro ucio koguo ndwambitie na Ngai ni ukurema tondu kuhikania na kuhika tita kuruga na kuria asa it's more. Yeah, it takes more na to wendo tu ure ndu tugukwira maitu tugukwira ati weka wega ni kuga wi muiganu ni mukinyu andu ahumuka mundu uraigwa serious urenda mundu hana ni ndaiguite hindu ngwa njiro uri urenda mundu hana no wega ucokere nigetha mundu ahumuka ugameirio hau mu cokere nigetha mundu ahumuka igue waigire wendo nduratinda ukirora githomo well ndatira urenda mundu muiru muraihu wina mbia uguo niguo igire na TLC Chelsea nedo ni tenda Raven Care mundu wa kumuinagira agakoma hapo kidogo hapo kidogo inarucha watu wengi mundu roka na lalabai
kuraihana koira na mbia ni undu mwega no TLC no ni raithi muno waiga ni raithi muno no huthu muno na wina andu aingi muno gute akuhe mena mbia na mena TLC unige mwakeiga na ninge problem yes no anyita rĩu wĩna andũ aingĩ mũno mangĩũndĩra gatagati harĩa angĩstirwo gũte mena TLC na mena mbia na raihu no nĩ erũ na nĩ erũ kana mũndũ ambe a present CV yake no present he maũndũ mũndũ ekaga ũndũ gwĩtwo overlook no nĩ wega njĩre arũme atĩrĩrĩ ndũngĩũka kũigĩrwo ningĩ standard nĩ mũndũ ũkĩrĩte na mĩaka 5 no oka ũkwe standard hau anga atĩ ararehe anga terms and conditions oka moria atĩrĩrĩ we harĩ icio wĩna cigana hau nĩkĩ wĩna kĩo harĩ icio ũraihu ũirũ mbia na TLC we wĩna kĩ nĩkĩ what are you bringing on the table just to be like that ũngĩambia ningĩ nĩ wega njĩre andũ ahũmũka ekorwo nĩ give and take balanced yes kindu balanced ti mundu roka coketie moko na thutha na indo icio atire kindu enakio nginya TLC ndari yes ti mũraihu yes ti mũirũ ndarĩ mbia ndarĩ TLC no nĩ agwĩkĩrĩra atĩ nĩ condition yaku we nĩwe ũrekĩra rĩu icio akwende oaigĩrĩra kĩ metha-inĩ wei nĩkĩ ũrare yes asa mũndũ aheanaga kĩrĩa enakio na ona ni ndoka na kĩanjũ kĩrĩa ndĩ tiga kũhe condition cia nake kĩanjũ kana ũraihu wakwa na ũirũ wakwa kana icio hetwo nĩ Ngai na mbia okorwo ndĩ nacio akombia ndĩ nacio akondirĩ nacio tũgwetha ni rĩu ũhoro ũyũ wa gũkoragwo nĩ wega andũ ahũmũka maikare mamenyete ũguo na nĩ njikaraga ngĩmeraga haha ti mũndũ oimĩra kũrĩa uma oke agwĩkĩre iũndũ hau na ndarongerera value into your life. It's supposed to be the adding life igĩrĩra iria wĩ nacio njoke njigĩrĩre ciakwa haha yes na nĩ kũrĩ andũ ega by the ona no age kĩndũ no akorwo ideas iria nacio is only that they have not materialized matikĩrwo mũndũ ũcio ideas ciake iria ci on the table nĩ material kana nĩ ideas ingĩ materialize ituĩke kaũndũ no rĩu inyuĩ mũrenda hau mũracienda mbia nawe rĩ kĩrĩragĩra ndori menyera kwĩnyitĩrĩra ndori wĩ nyũmba agũra kĩrĩa kĩnene gakĩnyitaga ũguo ndangĩaga gũtirĩ mũhiki wa rika rĩrĩ ũtakona ndori ĩyo ĩrĩa nene pio ya wĩtie kona kanyamũ gatune kandĩkĩtwo ĩgakorwo gũtirĩ ũtarĩ arĩrĩ karimboni gatune ngingo nĩ gweterera M-Pesa karega kũingĩra akarĩra akanyitĩrĩra ndori ĩyo M-Pesa ndĩraingĩra rĩo atindetereire kanyitĩrĩra ndori nĩagwetereire message ya I love you ndĩnoka nĩa brutikwo ngoma cia mũthemba ũcio tondũ nĩcio nyingĩ biũ akehingĩra akarĩra ona okorwo wiki ĩno nĩarĩrĩte na ndori ĩyo wĩnayo yes I've told you yes nĩ ũkũrĩkĩrĩra twĩ Thursday wiki ĩrĩa kũraihu Thursday ici dust nĩ constant wakĩigua iũndũ iria maroka nacio wĩone tarĩu nawe konowe rĩ mũthuri ũyũ ũigue atĩ mũrũguo macio maũndũ marĩa arekĩrĩrwo rĩ oke akwĩre atĩrĩ ndadi ndĩna mũirĩtu na niĩ ndĩmwendete no rĩu araiga no nginya ngorwo na mbia ngorwo ndĩ mũraihu ngorwo ndĩ mũirũ ngorwo ndĩ na TLC maũndũ macio nĩ mwakwĩra onawe wĩ mũthuri rĩ biũ rĩ na ithuĩ to mwĩre thiĩ nyitĩrĩre mũramba kwamba kũmũria kĩndũ kĩa mbere we ararehe cigana aroka na cigana we ũrakĩmenya ndarĩ we aroka na cigana tondũ ĩyo ĩbataire gũkorwo ĩrĩ give and take nĩ ũramenya ndarĩ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa mekagĩrĩra andũ iũndũ rĩ ona ũgakora mũndũ aragwĩkĩra iũndũ rĩ ũkora mũndũ ũcio nake ndarĩ yes they don't handũ hetĩkĩra atĩ nĩ mwendana nĩ mũkwambĩrĩria thĩ mwambati mũkũrani yes rĩu ũroraga kĩ nĩgetha ũcoke ũmenye indo icio ingĩ ndarĩ
especially TLC ungithi mate TLC ungimenya na kidari na me reu ni hakoragwo na dating period no ndakwira ati okorwo ni thiku mugwanja kana ni mieri kenda ni au ne ori gukumenyera ukamenya mundu ucio ndari ukamenya ndari ukauma unatoka kwa game ugathiri ukamba ugethikiriria na kadoli gaku kururaga okay mwena thina inyui kucanga mwena thina asa mundu akirikiri orenda nikio ona riri ukaingira kihiko-ini ri ukaiganira nducishinda ukitoka ndikanirwo amenya kaingi na kaingi andu aria mahikaga na magaturia ihiko mahikanagia me 40%. Kiu urenda thiini wa mundu ucio gikorwo ki 40%, 60% ndari ninyi muguka riu mwanyitana riu nirio giguka kuiyuririra nikio guka kuiyuririra. Kwa nini ukuji nayo? Mimi nikuje nayo jua ikwangi hata yeye hukwangi nayo onawe ndo ninyi wa William kwangi nayo we ni uthaka tu wa Ngai wa ukumba uthaka tu na kwa kururuma kwa break voice akona sauti nyororo ogwa tu ikakira ndo moje kirere tie no sicio tonda ruruma akani magukiona i ati ndakwira atiriri gutire mundu ukaga na igana kwa igana na hindi waiguite ndiukana rwigua ati marriage is sacrifice and it's supposed to be from both end. The most unfortunate thing ni ati andu ingi maingiraga thiini wa hiko matoi marriage is sacrifice. Marriage 100% is not love. Kwa nini tuna sacrifice willingly? Ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu aliumba kihiko. Na kiko ni urakienda ri kindu kiu wendaga kwira kwa tiriri mutakacha mufuguni saliti afanye nini? Ainame. Yes, you have to bend, you have to carve. Yes, and you have to give. Yes, before even you take. Leo inywe tuko na githurano gikiki ona kiu kiki 32 ona kiu kiki ni mugakorwo mutonyete mukiumaga tondu mirango ndikoragwo ikiri mihinge ya kuingira na kuma hiko-ini kana relationship icio na kuhika mutari na mubango kaika weekend wacoka ningio na tena mundu rume angikira amenye uguo tu no guo renda na ni arakwenda ri ni akuhota ATLC no amenye uri agithaka nayo in the meantime akohetwa na twiri acoke akonie true colors at TLC waberia gwetha thuria na TLC tuwili ukona tu TLC twiri na mutire hamwe riu kauma na tuo kuma waberia gutumagirwo message cia dot na koma Moraria mwana rucio ndari akana iria ria gukua thukuru agutumira dot kana kanyambo kana gakogekitio geto kae moji kana gakogekitio sticker geto wazika gakogetu mako gakoko kaugite ati sticker ni gani gayo kauga ameni one kameni jua kaigande thayo tumira kau ukarika kwa na negua mukicemani ati uyu mwanaume alikuwa mzuri gutire mundu mwega nginya ndathiaga ndanyuaga njohi twacemania nake kindu giothe ndendaga ni anguragira ni arihaga bills ciothe riu nginya cukuru ndarihaga na tikwaga mbeca. There is this statement that is going around ati I love you but I'm not in love with you. Eda inaitwa fanya nini? Eda upode hiyo. I love you but I'm not in love with you. It's a very big statement. yo no itume nginya uthesa ngedori na kahi mazire akimujaga juere because Kadhaa thiga na icio karibu wajiko. Thank you. Ni twakena nä gå kuona twakä igua må rå gamo waku mwena-inä å konainie na kä hiko harä å rä andå aitå mweyumä riei nä getha ona må ndå kwenda namba ya maitå no tå må ikä rie å onania tå kå menya å rä a gå kinya tondå gå kå na kå ngurumo atå raga rä
kwahota kurehe thina tondu mundu uria ungimuonia what is to be a man nake ndetuikire ta woman ndangimwira maundu maria turamwira aca ndangimwira. Asante sana, ni mitambo ile ya kabebe kao kamwe girie getwo Man Simon. Ni nani njitagwo Kata tukihumuka.